Tũgĩtua kwaria ũhoro wa foliar fertilizer tugire twena igĩrĩ ile twaria ũhoro wacio cia waru. Ya mbere nĩ polyfeed. Polyfeed iko ĩrĩ balanced nutrition. Ĩhũthĩkaga all stages tondũ ĩna indo ciothe ci balanced. Na ya kerĩ tũkaga na multi-K harĩa ciambĩrĩria gwĩka atĩa kuonia dalili ya kumia mahũa. Kĩndũ ta gĩkĩ ĩyo nĩ dalili ĩrambĩrĩria kuoneka ya mahũa. Ĩyo nĩ kuga nĩ yambĩrĩria kũgĩa na kagwaci. Hau nĩho ũkaga na multi-K ĩkahotithia kĩwaru gĩkĩ kĩhote kuma kũruta tũgwaci tũingĩ na still nĩ kũhũthĩka kũimbia tũgwaci. Rĩu nĩguo ndoria atĩrĩrĩ, polyfeed cirĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo multi-K rĩ, nĩ ta kuga nĩ tũgũthiĩ nginya mboga na indo iria ingĩ nĩ tũkũhũthĩra ũguo kana nĩ ya waru peke yake? Polyfeed ĩhũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Tondũ is balanced nutrition. All crops ndĩramata. Na hakinya nĩ multi-K mĩmera yothe rutaga mahũa stage ya flowering. Nĩyo tu recommend andũ hau nĩho mũmera ũkoragwo ũkĩbatara. Nginya mũndũ ũrakũria matunda nĩ ũkũmĩoya no ũhũre. Na nĩ wamĩhũra gũkũ mahuti-inĩ. Ĩhũragwo mathangũ-inĩ. When is the best time to spray? Endekaga kũngĩhoteka mũmera ũcio ũkĩambĩrĩria kumia mahũa. Hau nĩho stage ĩrĩa the best. Nĩguo mũmera ũcio tũkuta mahũa marĩ maingĩ. Ihinda nĩ kĩroko-inĩ hwaĩ-inĩ tondũ rĩu tũgĩa na andũ arĩa matwĩraga atĩrĩrĩ ndawa nĩ wega kũhũra rĩrĩa kũrakia kĩroko, rĩrĩa kwĩna ũme nĩ wega ũhũre rĩo. Kũrĩ angĩ mauga ndũkahũre rĩrĩa kwĩna riũa rĩarĩte ũũ. Ta tũtarĩrie hau naho. Ndawa ciendaga kũhũrwo kĩroko-inĩ kũngĩhoteka kana hwaĩ-inĩ. No ĩkwo mũthenya ũcio nĩ cloudy gũtina riũa rĩu rĩhiũ no ũhũre anytime. Ũhoro wĩgiĩ gũkorwo tũkĩongerera mahũa thĩinĩ wa waru citũ na kũgirĩrĩria mahũa gũitĩka, tũngĩhota atĩa gũkorwo tũkĩgirĩrĩria thĩinĩ wa ũrĩmi wa waru? Waru nĩ mĩthemba mĩingĩ. Kũrĩ waru cirutaga mahũa maingĩ na kũrĩ waru cirutaga mahũa maingĩ. Na waru nyingĩ stage ĩno ya kuonania harĩa yambagĩrĩria kumia mahũa nĩho ĩkoragwo ĩkĩonania nĩ yambĩrĩria gwĩkĩra kĩ? Kagwaci. Na stage ĩyo tugaga nĩho ũkaga na multi-K. Tondũ hau nĩ yambagĩrĩria na yambĩrĩria gwĩka kĩndũ gĩtagwo tuber initiation. Tũgwaci nĩ twambĩrĩria kũform. Na koguo multi-K nĩ ĩteithagĩrĩria tũgwaci twambĩrĩrie kũform tũrĩ tũingĩ. Ũkĩhũra rĩa kerĩ multi-K ndũrĩ gũcokera after 2 weeks. Nĩ gũtũma tũgwaci tũtuĩke atĩa? Tũtunguhe. Na ũhoro wa mahũa matibataire gũkũmakia kana nĩ maraitĩka kana matiraitĩka. Tondũ waru ndĩgethagwo mahũa. Irio ciao kĩrĩa tũragetha kĩrĩ kĩ? Kĩrĩ thĩ. Toko nĩ nyanya tũraria ũhoro wa no tũngĩraria ũhoro wa kũgirĩrĩria mahũa matigaitĩke. Waru ĩngĩita mahũa kaingĩ itaga nĩ gũtuĩka nĩ yathia another process, nĩ yathia another stage na kaingĩ itaga yakuhĩrĩria gũkũra ĩkambĩrĩria kũgĩa na gatunda. Na waru nĩguo tuĩke nĩ yakinya ya kũgethwo. Ndĩbataire atĩ kũgethwo ndũndũ nĩ yahĩa, ĩbataire kuonania nĩ yanoga, nĩ yambĩrĩria gũtani yerũ na nĩona nĩ yekindĩra. No wanyita ũhoro ũcio. Na mahũa no marĩkinya handũ maitĩke tondũ mahũa nĩ indication ya kuonania waru ĩyo ĩrĩ stage tofauti. Ta twĩre atĩrĩrĩ, kĩwaru wahota gũkora kĩna mahuti maingĩ no na kũrĩa thĩ noguo gũkorwo kũhana. Na hihi nĩ njĩra njega ya kuga atĩrĩrĩ, mahuti mau maingĩ megũ-translate kuga nĩ ũkũgĩa na magetha maingĩ ma waru ĩyo. Maita marĩa maingĩ mĩmera mĩingĩ ũrĩa ĩna mathangũ maingĩ noguo ĩhotaga gwĩka atĩa? Gũkorwo na maciaro maingĩ. Tondũ fertilizer wekĩra tuge ya Growmaster no ahũra polyfeed no ahũra multi-K wekĩra ĩteithagia mũmera ũcio gũkũra wĩna mahuti maingĩ. Mahuti maya maingĩ nĩ kuga mũmera ũcio nĩ exposed. Mathangũ nĩmo mathondekaga irio. Na mathangũ ũrĩa marĩ maingĩ nĩ kuga nĩ factory ono gwe rĩkĩ ĩrĩ nene. Koguo irio iria cirathondekwo mathangũ-inĩ nĩ cireka atĩa? Cirathiĩ kũrĩa kĩwaru-inĩ. Koguo mũmera waku ũkorwo na mathangũ ndũgeterere atĩ gũkorwo na waru cina kũrĩa irĩ. Nĩ mũndũ ũrahũthĩra fertilizer ya Growmaster. Twĩrirwo nĩ mũrĩmi atĩrĩrĩ atĩ ndũgũnindi gũkorwo ũgĩ-top dress. We tondũ ũkĩrĩ mũtaaramu ndũgĩtũtarĩria atĩrĩrĩ twaga gũ-top dress nĩkĩ? Fertilizer ĩno tugire Growmaster ikaraga mĩeri 3 tĩri-inĩ. Koguo wekĩra mũmera ũkũmĩrĩa mĩeri 3. Na kĩwaru nĩ kĩa mĩeri 3. Koguo ũngĩkĩra kĩwango kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩa kilo 225 ũkĩhanda ndũranindi gũ-top dress. Ndũrũ fertilizer ũkorwo throughout kumia mũmera kĩambĩrĩria kinya mũico. No in case mũrĩmi ũrĩa ũtakũhota gwĩkĩra yothe akĩambĩrĩria akĩhanda no top dress onayo kũihũrĩria kĩ harĩa ĩrĩa tagwĩkĩrĩte. Hihi nĩ harĩ ũndũ mũkorwo mũkĩnyitanĩra na arĩmi gwakinyania nĩ ũhoro wĩgiĩ wĩitĩrĩria wa maĩ? Ariman tugaga nĩ complete solution. Twatua kwaria ũhoro wa fertilizer, twatua kwaria ũhoro wa drip line, twatua kwaria ũhoro wa ndawa na knowledge is there. Na koguo nĩkĩo ũrakora Ariman nĩ tũtinyitanĩire na mũrĩmi ũyũ nĩ ũndũ wa kũrĩma na drip. Na tũrenda arĩmi a itũra rĩu macere moke mone waru ũrĩa drip cirĩmaga. Nĩguo metĩkĩre at least matige gũkorwo marĩ thutha. Hĩndĩ ĩrĩa yakuhĩrĩria ihinda rĩa kũgetha, ta tũtarĩrie njiguaga kũrĩ arĩa maugaga renga kĩmũmera gĩkĩ kĩ igũrũ gĩtige gũtira gĩkĩnyuĩra mwaru maĩ.
hi nĩ ũndũ mwega wa gũkorwo mũndũ akuhĩrĩria hĩndĩ ya kũgetha? Kawaida mũndũ wothe ũrarĩma waru kana mũmera wothe gũtiaga tũnyamũ twĩtagwo tũtambi. Tũrũgi na tũtambi. Na tũrũmbi rũu ta gũkũ mũgũnda ta ũnorona ũguo kwarĩte tũrũgi tuothe tũgũka kĩ? Gũkũ. Nĩ wega gũtũ control. Na twĩna ndawa ĩtagwo buffalo. Buffalo nĩ kũraga tũnyamũ tome, white fly, aphids, thrips, igunyũ. Nĩ ndawa njega, nĩ wega akĩhũra ndawa ici ingĩ, ndawa ciayo akina Phoenix. Ndawa tũgwĩta Metacop agatukania nĩguo akahota kũraga nyoni igĩrĩ na kĩ? Na ihiga rĩmwe. Na ihiga rĩmwe. Nayo waru yakinya nĩ gũkũra. Ngwĩrire yakinya nĩ gũkũra, waru kũrĩ mĩeri ĩrĩa ĩbataire gwĩka atĩa? Kaingĩ nĩ mĩeri 3. Ĩgĩkinya hau nĩwona waru ĩyo nĩekinyĩra, ona hurahuria nĩakona nĩkuĩte. Na ĩkona rona ndarĩ na ihenya na gũthiĩ thoko, nĩ wega kũmĩtinia. Nĩguo ĩkĩke atĩa? Yũmĩrĩrie. Nĩguo atua mĩgetha, ndĩgwĩka atĩa? Ndĩngĩthũka na ihenya ndũnĩ atuĩka hardened. Rĩu rĩ, na namba cia thimũ rĩ, tũngĩmũnyita atĩa mũndũ ũngĩenda kwaranĩria na inyuĩ, mũndũ ũngĩenda gũka gũcererwo na hihi agronomist anyu makoragwo ku? Ngwambĩrĩria na namba yakwa ya thimũ 0732 458 924. Yes. Yo nĩyo namba yakwa. Amina twĩna andũ all over the country. Area ciothe o harĩa wathiĩ nĩ gũkora hena mũndũ wa Amina. Nĩ tũkoragwo na toll free number. Iyo nĩ kuga ndũ kũrĩa wahũra. Nĩ ũkũhota gũ-contact na mũtaaramu ũngĩ wa Amina, ahote gũ-connect na namba ĩno ĩkorwo ĩrĩ 0800 720 720. Asante sana. Ndũkae kũigua guoya gũkorwo ũkĩhũrĩra mũndũ gwĩtwo Nguyo thimũ ũtukũ na mũthenya. Nguyo akoragwo thimũ-inĩ gũtigĩrĩra nĩ ahota gũgũteithia. Tiguo tũtiakĩrĩkia. Twĩ hamwe. Tũtikuongerera ũndũ ũngĩ. Reke Ngai wa muoyo akũrathime o nginyagia kiumia gĩgoka. Njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ, tabarĩra nĩ mũgambo wa mũrĩmi kuma gũkũ mwena wa injinia Kĩnangobu. Tuganĩre hamwe, kabebe kafanye nini kazoze.